Kuona rũhonge rwa ũkui wa mũingĩ nĩ rũrĩ itemi inene harĩ ũkũria wa bũrũri, thirikari nĩ ũrĩtio kwaga gũtũngia sacco yothe mũhera rĩrĩa ngari ĩmwe yauna watho kana yakuruhanio mũtino-inĩ, na handũ ha ũguo ĩkamũrĩkaga ngari yo nyene na mũmĩterebi, tondũ gũtũngia mũhera gĩkundi handũ ha mũndũ kĩũmbe ti kĩhoto na nĩ gũcũngagĩrĩria hathara nene. Koguo ingĩra NTSA mathuthurie wega na mũndũ ũrĩa ũngĩnyitwo na mahĩtia maya aga penalize we gũkĩra gwĩka blanket condemnation. Tondũ nĩkĩ? Tondũ investment ya matatũ nĩ investment ya mbeca nyingĩ mũno, na andũ nĩ methete mbeca magakomba marũni. Ta rĩu ngari ĩmwe haha nĩ milioni 7 na kwĩna cia milioni 8. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ethete milioni 8 na nĩ rũni, mũcoke mũrũgamie wĩra wake. In fact, nĩ tũgũkorwo tũkiuna andũ magũrũ. Mũthikabu David Ithagana ũrĩa nĩ mũigithia sector-inĩ ĩno augĩte nĩ harĩ bata wa andũ othe kũnyitanĩra gũkũria rũhonge rwa ũkui, amu nĩ rũnyitagĩrĩra famĩlĩ nyingĩ bũrũri-inĩ. Nĩ tũbatiĩ kũrutithania wĩra ahunjia kanitha, turutithania wĩra na industry ciothe nigetha to play part ya make sure ya gutigirira ati family ciothe ni ciona gĩa kũrĩa. Tondũ rĩrĩa family ire na thĩna, rĩrĩa andũ maraga mbeca thĩinĩ wa family kana mũthuri rĩrĩa ona ciringi mũhuko, nĩ kũgĩa na ngũĩ nyingĩ, na ngũĩ yũkaga kanitha-inĩ tukambĩrĩrio gũteithũra na andũ, rĩrĩa rĩngĩ andũ ciana nĩ cingatirwo magoka tumahoere kana tumahe mbeca. Mĩario ĩno yarĩtio hĩndĩ ya gĩthomo kĩa aruti a wĩra a sacco ya Atomic Shuttle na itanya rĩa gũteithĩrĩria matereba gwĩthema na mĩtino barabara-inĩ. Tuge sector ĩno nĩ ĩkoragwo na maũndũ maingĩ, tondũ ũkuaga andũ a mĩthemba yothe. No ũkore ũngĩ nĩ mũgũrũki, ũngĩ nĩ mũrĩu, ũguo. Koguo kwa understand mũndũ rĩ nĩ gũtũmaga ona wĩra wagĩrĩre. Ĩno ya Kangundo Road nĩwe third stage barabara ciothe cia Nairobi kuma Caltex gũthiĩ ũguo nginya Kangundo gũtirĩ bara, gũtirĩ stage, bara ĩkuo no gũtirĩ stage. Arafu nĩ njeke. Komanda wa traffic Rwai akiuga atĩ ũhũthĩri wa njohi, gũtũmĩra thimũ, thibidi nganani na kwaga gũtĩa ahũthĩri arĩa angĩ a bara nĩcio itũmi nene cia mĩtino barabara-inĩ. We've seen intoxication, which is a major contributor, whereby they are injecting themselves with several, ingesting that is, several banned drugs that are not permitted for a driver that is operating a PSV. There is also overlapping that has been rampant. Gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ ũrĩtio gũtigĩrĩra bara ciothe cirĩ na ikĩro njega, na oho makĩũria kũgũithĩrio magoti ma maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna ũkĩte. Ũguo korwo barabara citũ ciagĩra, no tũkorwo tũkĩruta wĩra mwega. Okorwo twanyihanyihĩrio thogora wa maguta, ngari citũ no ihote kũruta wĩra. Tabarĩra ici cia ũmenyereri barabara-inĩ ciĩrĩkanĩte cingĩtabanagio kaingĩ nĩ cigũcangĩra na njĩra nene harĩ kũnyihia gĩkĩro kĩa mĩtino barabara-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangundo Road, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.